Ithomo rĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa mũrathi Isaia 1:10-17. Ta iguai ndũmĩrĩri ya Mwathani, inyuĩ mwathanaga Sodomu. Magongona macio mũndutagĩra maingĩ nĩ makĩ? Ũguo nĩguo Mwathani ekũũria. Nĩ njiganĩtwo nĩ mahaki ma njino ma ndũrũme, ona ngaiganwo nĩ maguta ma nyamũ cia gĩcegũ. Ndikenagĩra thakame ya ndegwa, kana ya tũtũrũme, ona kana ya thenge. Nũ ũmwathĩrĩire gwĩkaga ũguo rĩrĩa mũkĩte kwĩyonania mbere yakwa, mũkĩrangaga nja cia nyũmba-inĩ yakwa? Tigagai gũcoka kũrehe mahaki ma tũhũ. Ũbumba no kĩndũ kĩa magigi harĩ niĩ, na mĩcemanio yanyu ya karũgamo-inĩ ka mweri, na ya mũthenya wa Thabatũ, ona ya ciathĩ iria njathane, ndingĩhotana nayo. Ngoro yakwa nĩ thũire mĩcemanio yanyu ya karũgamo-inĩ ka mweri, ona ciathĩ cianyu iria njathane. Maũndũ macio nĩ mathĩnagia, ndingĩmakirĩrĩria nĩ ũndũ nĩ manogagia. Hĩndĩ ĩrĩa mũrĩambararagia moko manyu na igũrũ, nĩ ndĩrĩmũhithaga maitho makwa ndige kũmuona. Ti-itherũ, hĩndĩ ĩrĩa mũrĩhoyaga mahoya maingĩ, ndirĩmũiguaga, amu moko manyu maiyũrĩtwo nĩ thakame. Mwĩthambei mwĩtherie, mũgĩthengie ũũru wa ciĩko cianyu, ndige kũwona. Tiganai na ũũru, mwĩrute gwĩkaga wega. Thingatagai ciira wa kĩhoto, na mũherithagie arĩa mahinyanagĩrĩria. Tuagai ciira wa ciana cia ngoriai na kĩhoto, na mũthaithanagĩre mũtumia wa ndigwa. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Ũrĩa ũrũngagĩrĩria mĩthiĩre yake, ũcio nĩwe ndĩrĩonagia ũhonokio wa Ngai. Ũrĩa ũrũngagĩrĩria mĩthiĩre yake, ũcio nĩwe ndĩrĩonagia ũhonokio wa Ngai. Ti magongona maku ngũkũrũithĩria, mahaki maku ma njino maikaraga mbere yakwa hĩndĩ ciothe. Ndegwa ya mũciĩ waku niĩ ndingĩmĩoya, kana thenge ciumĩte ciugo-inĩ ciaku. Icokia. Ũrĩa ũrũngagĩrĩria mĩthiĩre yake, ũcio nĩwe ndĩrĩonagia ũhonokio wa Ngai. Nĩ atĩa we, tondũ ũrongoragĩria mĩtugo ĩrĩa ndatuanĩire, na ũgekĩra kĩrĩkanĩro gĩakwa kanua-inĩ gaku, kuona nĩ ũgĩthũire gũtaarwo, na ciugo icio ciakwa ũgagĩcikia na thutha. Icokia. Ũrĩa ũrũngagĩrĩria mĩthiĩre yake, ũcio nĩwe ndĩrĩonagia ũhonokio wa Ngai. Maũndũ macio tũire ũmekaga na niĩ ngakira, ũgakĩgeragĩria atĩ niĩ ndariĩ o tawe. Ũrĩa ũrutaga igongona cia gũcokia ngatho, ũcio nĩwe ũngocaga, nake ũrĩa ũrũngagĩrĩria mĩthiĩre yake, nĩwe ndĩrĩonagia ũhonokio wa Ngai. Icokia. Ũrĩa ũrũngagĩrĩria mĩthiĩre yake, ũcio nĩwe ndĩrĩonagia ũhonokio wa Ngai. Rwĩmbo rwa Injiri. Gũkena nĩ arĩa manyarirĩtwo nĩ ũndũ wa maũndũ ma ũthingu, nĩ gũkorwo ũthamaki wa igũrũ nĩ wao. Gũthoma Injiri ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 10:34-11. Yesu akĩra arutwo ake atĩrĩ, mũtigecirie atĩ njũkĩte kũrehe thayũ thĩ. Niĩ ndiũkĩte kũrehe thayũ, njũkĩte kũrehe njatũkano. Njũkĩte gũtũma mwanake okĩrĩre ithe, na mũirĩtu okĩrĩre nyina, na mũirĩtu mũhiku okĩrĩre nyaciarawe, na ciothe cia mũndũ iria njũru mũno igakorwo irĩ o andũ a gwake mũciĩ. Mũndũ wendete ithe kana nyina gũkĩra ũrĩa anyendete, ti mwagĩrĩru gũtuĩka mũrutwo wakwa. Na ũrĩa wendete mũriũ kana mwarĩ kũrĩ ũrĩa anyendete, ti mwagĩrĩru gũtuĩka mũrutwo wakwa. Mũndũ ũrĩa wothe ũtekuoya mũtharaba wake anũmĩrĩre, ti mwagĩrĩru gũtuĩka mũrutwo wakwa.
Mũndũ ũrĩa ũkũgeria kũmenyerera muoyo wake nĩ akorwo nĩguo, no ũrĩa ũkũrwo nĩ muoyo wake nĩ ũndũ wakwa nĩ akawona. Mũndũ wothe ũmwamũkagĩra inyuĩ nĩ niĩ amũkagĩra, na ũrĩa ũnyamũkagĩra nĩ ũrĩa wandũmire amũkagĩra. Mũndũ wothe wamũkagĩra mũnabii nĩ ũndũ nĩ mũnabii, nĩ akaheo kĩheo kĩrĩa kĩheagwo mũnabii. Na mũndũ wothe wamũkagĩra mũndũ mũthingu nĩ ũndũ nĩ mũthingu, nĩ akaheo kĩheo kĩrĩa kĩheagwo mũndũ mũthingu. Ngũmwĩra atĩrĩ nama, ũrĩa ũkahe ũmwe wa arutwo aya akwa nyinyi ona gĩkombe kĩa maĩ mahehu ma kũnyua nĩ ũndũ nĩ mũrutwo wakwa, ndakaga kũheo kĩheo gĩake. Na rĩrĩ, Yesu arĩkia gũtarĩria arutwo acio ake 12 maũndũ macio, akiuma kũu agĩthiĩ kũrutana na kũhunjia matũũra-inĩ marĩa marĩ gũkuhĩ na kũu. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Nĩngũririkana ngĩthoma kĩrĩra na ngĩthomithio atĩ Ngai atũmbire nĩguo tũmũmenye, tũmwende, tũmũtungate na mũthia tũgatũrania nake tene na tene. Ũyũ nĩ ũtũũro witũ wothe, tondũ tũimire kwĩ Ngai na tũgacoka o kwĩ Ngai. Na kamũira mahinda ma kuuma thĩ ĩno makinyĩte rĩ, nĩ twagĩrĩirwo gũikara mũtũũrĩre witũ o ta ũrĩa Ngai endete. Yesu Kristo oiga atĩ twambe twende Ngai kana twambe tũmwende nĩgetha atuonie na atũthomithie wendo, na nĩguo tũhote kwenda aruna aitũ na wendo wa ma. Na tũngĩkorwo twendete Ngai kũna, nĩ tũkũhota kwendana ona ithuĩ ene, tũgatũũra mũtũũrĩre wa kĩhooto na waragania, tũgateithia arĩa marĩ na thĩna, tũgatuĩka arũgamĩrĩri na atambia a maũndũ marĩa mega. Nĩguo mũnabii Isaia atwĩra atĩ twĩthambe tũthere na twĩrutage gwĩkaga wega. Hĩndĩ ĩyo nĩguo magongona na mahoya maitũ megũtuĩka ma gwĩtĩkĩrĩka harĩ Ngai. Na nĩgetha ona ithuĩ tũtuĩke a gwĩtĩkĩrĩka kũrĩ Yesu Kristo rĩ, no mũhaka twende Ngai gũkĩra maũndũ mangĩ mothe. Tũrũmĩrĩre Kristo tũtegwĩtukania kana gũthaĩrĩra. Nacio ngoro citũ ciyũrwo nĩ ũtana na wendo kũrĩ andũ arĩa angĩ. Na nĩgetha tũtuĩke a gũtungatĩra na kwenda Ngai. Na nĩgetha tũgakinyĩra ũtũũro wa tene na tene, nĩ harĩ bata gwĩka wendi wa Ngai. Ta wĩyũrie atĩrĩ, we nĩ ũmenyanĩte na Ngai? Hihi nĩ ũmwendete na ngoro yaku yothe na meciria maku mothe ona hinya waku wothe, na ũkenda andũ arĩa angĩ na wendo wa Kristo? Nĩ ũtungataga Ngai ona ũkanyita itemi rĩa gũtuĩka kĩrathimo kũrĩ arĩa mahinyĩrĩrĩkĩire. Menya atĩ ti wĩra wa tũhũ ũrutaga, nĩ harĩ na irĩhi, nĩ harĩ na muoyo wa tene na tene. Nĩ tũhoe. Mwathani Ngai witũ, maũndũ marĩa matarĩ monwo kana makaiguo, ona marĩa matarĩ mecirio nĩ mũndũ, nĩmo ũigĩire arĩa makwendete. Tũhe ũrugarĩ wa Roho waku Mũtheru, nĩguo tũkwendage hingo ciothe na igũrũ rĩa maũndũ mothe, na ũtũhe ũhoti na wega wa kũhingia wendi waku.
nĩ gũtuĩke guo. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo.